watho wa kiriko ni kuhingia na rĩu to nĩtũrĩkanĩire wona sharĩkia kwĩhanda mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩngũkorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemera kĩa ngũmenyithie marĩa tũgũkorwo tũkĩharĩirie. Tarĩki arĩ nĩ 7 mweri wa Februari mwaka nĩ wa 2024. Ngakĩhoka atĩ thikũ yaku nĩ yagĩtindia oro wega o harĩa wagĩtinda ũrĩ ndoka nĩguo ngũrehere mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩgariũra riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri. Tũikũrũkie ũguo nginya riboti-inĩ cia mathako nĩ maingĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, no mbere ndaya tũkĩambe twamũkĩre matemo ma mohoro maya. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, andũ angĩ na gũkua nĩ ũnyui wa njohi ngananie gũkũ namba ĩkũrũgamĩra 10. I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against all the accused persons on all the charges, and I hereby acquit them. Gĩkĩno kũrĩ Gavana Muico Sonko thutha wa cira wa ungumania wa mamirioni ma mbeca gũteanĩrio. The levy shall be at the rate of 1.5% of the gross salary of an employee. Na jaji munene Justin Muturi gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bunge ya kĩgĩna gũcokia ciũria cia tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Ngagĩikara ngĩkomithagia atĩ mohoro maya maitũ marakĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV, na niĩ ngĩikara gĩtĩ gĩkĩ kĩa mohoro njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kĩmani. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno makĩria kũrĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Muico Sonko hamwe na aruna ake 16 thutha wa igoti gũteanĩra cira ũrĩa ũrakĩmũkuruhagia na ungumania wa mamirioni ma mbeca cia mũigana wa milioni 357. Igoti nene rungu rwa jaji Eunice rakorirwo kiuga atĩ gũtirĩ ũira ũronanirie atĩ ũngĩhota gũkũmwĩkũĩra ũrĩa warĩ gavana Muico Sonko na ũguo arakĩrekererio bure. Persons the opportunity to voluntarily waive their right to be present during the trial so as not to inconvenience their fellow accused who are desirous of proceeding with the trial. Number 2, trial directions that ensure witness-based inventory of documents is disclosed in advance so as to minimize time wastage arising from navigating through voluminous bundles of documents. Number 3, accused persons have been allowed to participate in court proceedings virtually where they are unable to attend court. And number 4, fixing of hearing dates several months in advance so as to allow parties sufficient time to plan for the trial. The DPP, on the other hand, matched this effort by providing 2 prosecution counsel to conduct the trial so as to ensure the smooth continuity of the trial. However, despite all these efforts, the trial has been assailed by its fair share of adjournments, a majority of which are from the prosecution. The court record will attest to this. Article 157, Sub-Article 11 of the Constitution states that in exercising the powers conferred by the said article, the Director of Public Prosecutions shall have regard to the public interests, the interest of the administration of justice, and the need to prevent and avoid abuse of legal process. Section 4 of the Office of Director of Public Prosecution Act sets out the guiding principles in fulfilling the mandate of the Office of Director of Public Prosecutions. The office is to be guided by the Constitution and the following fundamental principles: A, the diversity of the people of Kenya; B, impartiality and gender equity; C, the rules of natural justice; D, promotion of public confidence in the integrity of the office; E, the need to discharge the functions of the office on behalf of the people of Kenya; F, the need to serve the cause of justice
prevent abuse of the legal process and public interest. G, protection of the sovereignty of the people. H, secure the observance of democratic values and principles. And I, the promotion of constitutionalism. It is therefore tragic that a prosecution council would lose sight of these paramount principles and subvert the cause of justice out of sheer recklessness. In conclusion, I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against all the accused persons on all the charges, and I hereby acquit them pursuant to Section 210 of the Criminal Procedure Code. I mean, it's laughable that people who are being called protected witnesses are people that we know, and they are our friends. They are people that we have worked with. By we, I mean the accused persons know them. They even know their voices. Nake jaji munene bururi-ini Justin Muturi muthenya wa umuthi ni agekinyirie hari kamite ya bunge ya kigina na mibango ya bururi ya waki na uruti wa wira kuri muingi. Kamite ino ikienda aja iria ciarahukite ciĩgiĩ tabarĩra ya thirikari nene ya waki wa nyũmba cia raithi. Abunge a kamite ino nimendekithĩtie imwe ya mĩanya ĩrĩa yonekanĩte harĩ watho wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũruti wa magoti cia waki wa nyũmba ici cia raithi, kũrĩa marauga atĩ thirikari cia kaunti itianyitire itemi harĩ gũtua maruta maya kana kĩgĩna gĩkĩ watho, na kũria ũrĩa ũruti wa magoti maya ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ wa kawaida. Thutha wa itua rĩa jaji uyu munene Justin Muturi rĩa kwaga gwĩkinya kamite-inĩ ino ya bunge ya kigina muthenya wa keri, muthenya umuthi ndauma na wiki tiga gwĩkinya rucinĩ tene na gũcokia ciũria iria ciandĩkithĩtio ni abunge aya ciĩgiĩ magoti ma tabarĩra ino, gũkũ akiumbũra atĩ nĩ makwĩna mĩanya harĩ tabarĩra ino ya watho wa igoti rĩa waki wa nyũmba ici. The Finance Act, wherein the Cabinet Secretary for Lands is the one that was giving authority to the KRA, has now been remedied by this provision. Kamite ino yetĩkĩtie atĩ watho ũyũ wa marĩhi ma igoti rĩa nyũmba ici wĩihũrĩtio nĩ ungumania, gũkũ makĩenda kũmenya kana Akenya nĩ metĩkire kũrĩha magoti maya na kana arĩa marĩ mwena wa wandĩkani arĩa mararĩha magoti maya matarĩ na mwĩhoko wa gũkoina nyũmba ici kana nĩ maiganĩire na itua rĩrĩ, na kamite ino kwenda kũmenya kana nĩ marĩ magĩa na meciria ma gũkomborithia nyũmba ici handũ ha gũciendia na kana no tabarĩra ya kũguna itonga cia bũrũri. And I've had occasion to argue with some of my friends in the judiciary that it may look discriminatory, but who is ever going to do it? If it's not those of us that have been lucky. This issue of land under Article 62 becomes a very critical issue, even as we're discussing on this affordable bill. But how about a situation where you allocate money to institutions, and those institutions may not allocate those houses to individual persons? Because hostels, once hostels are done, you cannot allocate to students. Abunge aya nimendire kumenya kana jaji uyu ni anyitire itemi harĩ kuharĩria watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na kana watho wa magoti wa nyũmba cia raithi no warĩho, na mawoni ma jaji uyu harĩ kuregwo kwa magoti maya kũrĩ Akenya na mawoni make harĩ kwaga thirikari cia county kwaga kũnyita itemi watho-inĩ uyu na mũbango wa thirikari wa gũteithĩrĩria Wanjikũ. In discharge of the functions between the two levels of government may be addressed through an express provision in the bill providing for consultation and cooperation where such arises. Justin Muturi agĩtetera mbere ya kamite ino nĩ augĩte atĩ itemi rĩa magoti maya gũtinio kũrĩ mĩhuko ya Kenya rĩtiarĩ rungu rwake, ĩndĩ ta jaji munene wa bũrũri watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie kũnyita itemi harĩ watho wa kĩgĩna, amu nĩ kũrĩ kamite ya majaji yatigĩirwo wĩra ũyũ na ĩkinyitwo mbaru nĩ mawoni ma Kenya ngũrani bũrũri. Let us by saying, confirming that we were involved from the word go. And our involvement is about drafting best on the policy direction given our clients. The state, where it is currently, even if we were to allocate money to NHC, it will not access that money unless we change that housing fund, which is under Cap 117. The mark affects legal certainty, which is a hallmark of the rule of law.
good governance, transparency, and accountability under Article 10, Clause 2, paragraphs A and C of the Constitution. Nitwigire kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria ruhonge rwa arigitani bururi-ini ni maugite kwina wongerereku wa tharikira cia arigitani hari thirikari na ya kaunti ya Naikuru na makiria hari mathibitari ma Naikuru. Undu uyu uracungiriirwo ni kumana na tharikira iria iragikorwo mururungano-ini wa gikuo gia kamwana kamwe uria urari na miaka 8 akerekana ati arakuire kwa njira ya kwaga guthaitirwo. Indi madagitari marakionania ati mwana uyu arakuire ni ndwari ya pneumonia. Thirikari ya county ni eranire arigitini gukorwo ikiambika mitaratara ya kumagitira kumana na tharikira kuri muingi. Ruhonge rwa arigitani bururi-ini ni maugite kwina wongerereku wa tharikiro kuri aruti a wira. It will not be accepted anymore for people to come here to threaten patients and threaten our staff. Haitakubalika tena. We have come to learn. Kuna mtu ambaye ameajiriwa na mwanasiasa, anakaa kwa gate hii hospitali, any critical case yenye inaingia kwa hospitali anaingia nayo. Na hata familia walikuwa wanatuambia sisi tulishangaa hii maneno imetoka wapi. So haitakubalika tena. And this is a warning to all politicians. Hospitali zetu will not be a zone of insecurity. It is unacceptable. Niathiete na mbere na kuga thirikari ya kaunti ni igutigirira arigitani ni magitiretwo kumana na ugwati. Niaugite indo cia thibitari ni cikoretwo cie nini na ni mekuongerera aruti a wira. Hospitali nyingi sana zimejengwa na zinahitaji kuwekwa madaktari. Zile hospitali ziko mnasikia from 2015 sasa hivi wafanyakazi wa afya wamepungua, wanahitaji kuongezewa. Sababu ukiangalia kama walipungua by the time governor alikuwa anaingia, si ilikuwa ni shida. So na kitu kingine mjue ya kwamba budget, sheria inasema budget ya employment ikuwe 35%. Sasa hivi tuko around 37%. Kwa hivyo wakati watu wakiajiriwa these essential workers, pia watu wasianze kusema audit query because wao wanasiasa wamezoea. Wataki wananchi wapewe service, tena wanaanza kucomplain. So employment kitokea na governor ameanza hiyo process ya employment, nafikiri mtaona very soon. Watu wasianze kusema ya kwamba audit query itaendelea kwamba tumeajiri watu wengi. Wafanyakazi wa afya lazima ongezewe ili maneno ishe. Samuel Maina, uria ni mama wa mwana uria gikuo giake kirambitie mururungano ucio, niaugite ni maiganire thutha wa uthuthuria na kuona hatirari na gutiganirio. Hospital management wametuelezea kila kitu, and for now as family tumetosheka. Kuna shida ya pneumonia, kifua yake ilikuwa na shida, na pia mtoto alikuwa dehydrated, so mtoto ndio akakufa. Muikari wa gite wa Nan, Bernard Joroge, niaugite tharikira kwi arigitani ciumanite na wongerereku wa wira wao. Sisi tunaomba wanasiasa ambao tuko nao sahi, MCs wote, MPs, ile kitu tungekuwa tukipiga siasa ni wasaidie Her Excellency the Governor wakati wako pale kwa Assembly, wajaribu kumsaidia kupitisha budget ya kutosha ili naye aweze kuongeza wauguzi, aweze kupata equipment za hospitali, aweze kupata madawa, na shida zote tutakuwa tumemaliza. Girifotera Muthingi TV, Getwo Masi. Tumeko county ya Naikuru tuigire county ya Kiambu kuria governor wa guku Kimani wa Matagi neranire ati tafarira ya uheani wa basari hari wathani wake wa thirikari ya county riu ni gucenjia kuona ati hau gabere aciari marakiamukagira kigina kumagia gia ciringi 2,000 kana 3,000 no kwambiriria mwaka uyu aciari maria mukagira kigina kia basari kwambiriria ciringi 5,000 guthie iguru na kuri family iria itehotete. Governor uyu wa Kiambu neranire ati ariheanaga ciringi 10,000 cia kugathirisha githomo kuri arutwo a family ici. Kimani wa Matagi kwaragia arige ikaro-ini mwena wa Biriboni guku ni county ya Kiambu kuria akorirwo akiheana mbegu cia kuhanda cia mbembe. He muciari wandikirwo basari ya 1,500, he ungi wandikirwo 2,000, he muciari wandikirwo 3 kana 4,000. Kuma mwaka uyu Januari ino turaninire mwaka wa 2024 basari itu kaunti ya Kiambu gutire ringi goka wandikirwo basari ya 2,000 kana 3,000 kana 4,000 ni mukuu. Basari itu ri kuma mothe guthie na mbere guko bilioni ni 5,000 ria nini muno.
kuma rucio mundu racokirie mwana form 1 na mwana ndanarĩ ha mbeca mundu wĩna mwana cukuru na mwana ũcio kũrĩa na mathirĩ nĩrendaga basarĩ ndionire kuma rucio ũka wabici ya mheshimiwa mkuu ũyũ woka agĩkwandĩkĩra basarĩ rĩu nĩ kuma ngirisho ithano mheshimiwa mkuu ũngĩandĩka ceki ya 2,000 kana 3,000 no ũheanire Naroko kana ũheane kũndũ kũngĩ no ti kũndũ kũrĩkũ yakiamu ndĩngĩ oyo nĩ mũndũ tũrĩkanĩre basarĩ ĩyo mũrĩgua tũraheana ya 5,000 mwaka ũyũ ũheana basarĩ mweri wa kerĩ ũheane mweri wa kana ũheane mweri wa gatandatũ na mweri wa kanana na Disemba maita matano ũguo nĩ kuga rĩu gũtirĩ mwana wĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo ikaire mũciĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ nĩ twanyitana andũ aitũ ciana ciothe cigeke atĩa cigathome ndĩrerire mheshimiwa mkuu na heshimiwa yake aratakwa wakora mwana wa single mother wakora mwana wa mũthĩni ũrĩa wĩtagwo mũthĩni wa mũico wakora mwana wa ndigwa ũkamwandĩkĩra 1,000 mwana ũcio nĩ tũgũthomithia kana tũguo andũ aitũ nĩgetha ciana citũ tũtikagĩe na kĩgwatio rĩngĩ ithiĩ cukuru ũkamwandĩkĩra 1,000 mwana ũcio nĩ tũgũthomithia kana tũguo andũ aitũ. Naguo mũingĩ wa gĩcagi gĩa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga maihũirwo nĩ marakara kĩeha na maithori thutha wa andũ angĩ ana gũkua namba ya andũ rĩu ĩgĩkinyagĩria 10 arĩa makuĩte kumania na ũnyui wa njohi ngananie njohi ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrarĩ na thumu ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aikari a gũkũ mũthenya wa ira kũrũrũngana na kwamũkĩra nduka ya wendia wa njohi ĩno. Komishona wa gũkũ Kĩrĩnyaga akĩhũra ũhoro ũyũ mũkonde na kuga atĩ mwendia wa kĩrabu gĩkĩ rĩu nĩarĩkĩtie gũikio ngono. Wambui wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Lakini sasa tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa pombe. Kuna mburadhangu yako hapa na amekunywa na aoni macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi? Huzuni sana kwa maana kumeaga watu wengi sana kwa hii ya pombe hapa kwa huyu mtu anaitwa California. Sijui ni namna gani ile pombe anafika inaonekana kama ni pombe halali. Sasa jana na kesho kutwa na jana ndio watu wengi sana na wengine wakakosa maso na wako hospitali. Kuna hofu nyingi sana katika hii eneo ya Kangai ambapo kuna hofiwa karibu takriban watu 20 waaga dunia na wengine wamekuwa kipofu wengi sana. Hata saa hii tunapoongea kuna mwingine hapa tu amepelekwa hospitali. Imba ya California tulifanya inspection December na tukaireject. So kwa upande wa serikali ama kwa upande wa governor imba haijapewa license. Na nimesikia pia ingine hiyo ya Kandongo hatujaipea license. So amekuwa akioperate illegally na kupitia ofisi ya county commissioner tumekuwa tukimwarrest anapelekwa kotini anaachiliwa, lakini leo hii najua kupitia ofisi ya RC mazuri itapatikana na kwa familia sioacha na wapenda wao na wambia ni poleni sana. Siku zao 40 zimefika. You know, when you see an indicator like this one, it just tells you we are just about there kumaliza hii kitu. Yes, arrests are there, they have been made, including the prime suspect is in custody. The investigating officers plus the prosecutor watakaa chini pamoja wajue the kind of charges that they will prefer. But hii ni kama usiku na mchana. What we are seeing here. You cannot say kutakuwa na technicality nyingine tena baadaye because this is obvious. Yeah. Ameua in the first place, ameua. Yes. Na mashtaka mengine itafuata. KRA watamwangalia, counterfeit watamwangalia, KEBS watamwangalia, polisi nao watamwangalia. So charges zitakuwa ni ũndũ weke hakuona ikuo ta icire icũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi ngananie ikiuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Riboti ĩyo
nio egokoro igituhe kamwe kigago ikiria ndugathi haraya turacokereria na mangi maingi. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa nino nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia Gikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wenge na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndio gutari na mĩmwe maandamano marĩa mareho nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ arathũ nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nitwagicokereria na riu thibitari munene wa Naikuru utigetwo uhingetwo muthenya umwe thutha wa igoti nene ria Naikuru gwatha abitha munene wa borithi kuma kaunti-ini iyo niguo kweheria imaramari iria cioereirio wathani. Thibitari ucio undu uyu uhanikite thutha wa gikundi kia muingi gutetia thirikari ya kaunti ni undu ria maugite ni kwagarara mitaratara ya igoti inene kuria thibitari uyu ugumeirio ni ngucanio nene.
Thibitari munene wa Naikuru ni utigitwo uhingitwo muthenya umwe thutha wa igoti inene ria Naikuru watha afitha munene wa borithi kaunti-ini iyo niguo kweheria imaramari iria cioire wathani thibitari-ini ucio. We are perturbed by the fact that the dispute has dangerously exposed many patients within the county and neighboring counties who depend on the facility for medical services to risks, denying them access to healthcare, contrary to Article 43 of the Constitution of Komanda wa borithi kaunti-ini iyo ni aheirwo mitaratara muthenya wa keri Hwai-Ini kuria augite ni akuhingia mitaratara iyo thutha wa mathaa 24. In fact, as civil society would support anyone who is out here to protect public lands, but that person must first and foremost adhere with the rule of law. It's not right to say one thing and do another. If indeed, as the governor says, the management forged documents, where is the better place to prosecute that matter if not through the courts? Why can't we allow natural justice to take its course? Ona gukiri uguo gikundi kiu ni kieherire thibitari-ini ucio muthenya wa keri kiroko kuria matigire mahingite mirango yothe na kufuri. Undu uyu uhanikite thutha wa gikundi kia muingi gutetia thirikari ya kaunti ni undu uria maugite ni kwagarara mitaratara ya igoti inene kuria thibitari-ini uyu ugomeirwo ni ngucanio. Ni nani huyu anatuma magenge ya kihalifu kwenye War Memorial? Na tumeona na inasemekana imedaiwa ya kwamba wengine wanaonekana wamebeba hata tear gas. Ni nani huyu ambaye anatoa pesa za kulipa hawa magenge ya kuhangaisha wananchi? Kuringana nao ni maugite ati ngucanio ici ciabataire gutwarwo igoti-ini niguo thibitari-ini ucio hote gutwarithia na mbere na gutungatira muingi. Ngiribotera Muthingi TV, Ketwo King'ori wa Gatundu. Na makeria ma ahuri biashara ngiri ĩmwe hamwe na aikari kuma taũni-inĩ ya Gruba nĩ gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ moretio mathame harĩ mũgũnda wa makiria eka 29 thutha wao kuonekana atĩ makoretwo magĩkara mũgũnda-inĩ ũyũ mũgarũ na watho. Kũringana na jaji ũrĩa ũratuithania cira ũyũ augĩte atĩ aikari aya meyamũkĩire mũgũnda ũyũ thutha wa mwene mũgũnda ũyũ kũhurũka. Rahoya atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ tũrĩrĩ tũrahoya igoti ũguo rĩratuire tũtinaiganĩra tondũ igoti rĩanatua rĩngĩ na tũkaigua nĩ twahotana na ũndũ ũyũ naguo gacoka rĩngĩ. Koguo tũrahoya tũcokerio mũgũnda witũ, ciana citũ itige gũteceka, twĩ nginya na thibitarĩ gũkũ kũndũ na tũrĩ na makanitha, tũrĩ nginya na mũthigiti na tũrĩ na andũ angĩ maigĩte mawĩra manene ta magaraji. Wa gũkũ nĩ mendetie mĩgũnda ĩno kũrĩa gũtegwake nĩ makome. Story ya gũkũ nĩ tũrereirwo gũkũ, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ gũkũ na tomo kanjũ rĩreciria kwaramia taũni nĩ athamirie andũ nginya stadium ĩrĩa itũ yarĩ mũgũnda wa mũndũ. Gruba ni primary mwezi wa Nguru secondary kwari mĩgũnda andũ na mathamirwo magĩtwarwo Kiumbu na makiongererwa. Kwa nini hawa sasa niki mare pretend undu gutangibotaka na kũrĩa indo ciene? Avana madam twendete muno madam Igũrũ amũrĩke kũrĩa thĩinĩ mũno nigetha amenye niki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa gwa county government na nigetha title deeds icio itarĩ ciarekererio nginya ũmũthĩ ũyũ. Nake mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kuma rũrĩrĩ rwa Samburu nĩ atarĩirie ruo rũrĩa akurirwo akĩgerera arĩ mũnini harĩ itua rĩa kũgerithio irua rĩa airĩtu kana FGM kũrĩa akoretwo akĩhũthĩra mbica na cia mwĩrĩ wake kuonania ruo rũrĩa airĩtu makoragwo makĩgerera rĩrĩ makorwo makĩgerithio harĩ irua. Mutumia ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2019 nĩ ambĩrĩirie mĩtaratara ya gũthomithania ũhoro wĩgiĩ irua rĩa airĩtu na kũrĩa augĩte atĩ
rurere rwa Samburu no rukoro rukitafania magongona mangĩ ende irua kuri airetu niriokaga na maundu maingĩ ngũrani na kumacũngĩrĩria harĩ ndwari itiganĩte. Ni riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio ni Wanjiru wa Maina. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũgitĩri na gĩkeno nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabatie gũthingatwo kũrĩ mwana wothe gũkũ bũrũri-inĩ, no kuona atĩ ihoto cia mwana wa kairĩtu nĩ ciagararĩtwo na gĩkĩro kĩnene, amu irua rĩa airĩtu no rĩrathiĩ na mbere makĩria rũgongo rwa bũrũri. Elizabeth Lele Moyog, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kuma kaunti-inĩ ya Samburu, nĩ atarĩirie ruo rũrĩa atũngirio mwaka-inĩ wa 1993 kugerera irua rĩrĩ. It's good. My culture is beautiful. My culture is nice. But there are some harmful cultural practices we want to eradicate in the community. One is FGM, early marriage, and teenage pregnancy. And organ the cat 1993. That's why what I felt that day, I lose a lot of blood, I fainted, it was very pain. Ruo rũrũ rũtiagiririe Elizabeth gũkũria rũrĩrĩ rwake, kuona atĩ mwaka-inĩ wa 2012 nĩ anjĩrĩire mũtaratara wa gũthomithia airĩtu na atumia ũgwati wa kũgimaria airĩtu na kũhoya kĩrĩra kũrĩ athuri a rũrĩrĩ kuona gĩthomo kĩa airĩtu aingĩ nĩ gĩathararire. That's why 2012 I started the campaign about FGM, that FGM is not a good practice. FGM has effect in the bodies of our girls. I started the campaign in 2012. I talked to the women, I talked to the men, I talked to the morans, telling them that FGM is not a good practice. Gũkĩrĩ ũguo, Elizabeth nĩ kĩonereria kũrĩ bũrũri, amu ahũthĩrĩte mbica cia mũhiano wa mwĩrĩ wake kuonania ruo rũrĩa agereire, amu rũgendo rwake rũtiarĩ rũhũthũ. I'm a victim of FGM. And I've used this body mapping methodology to work on my own self. As you see, this is my picture. They've drawn me, and everything you see in this picture is what I went through. And I went through FGM. You see here, I use the red color. In arts, I've seen that even red color can speak out. I use the red color, which shows the pain I undergone when I undergone the cut FGM. Here you see the razor blade. So this is the pain I undergone. The blue, the mixture of colors here you see is our community. I see that since I've undergone this pain, I will not keep it. I will speak it out and come and talk to my community. Mungu aliwaumba. Mwili zenu ni mzuri. Muziheshimu. There is time for everything. Kuona Garoi ahĩtũkĩire ruo ta rwa Elizabeth, rwa irua rĩu nĩ ahĩtĩte atĩ ciana ciake citikagerera ruo ta rũrũ, amu nĩ athomete atĩ irua rĩa airĩtu nĩ tũhũ na no nginyagia airĩtu mamũkĩre gĩthomo kĩao. Nilikuwa mamangu na babangu amenitayarisha, lakini sasa watoto wangu hawezi tayarishwa kwa ajili baba yangu na mama yangu ameniweka, lakini nimeona shida. Sai siwezi mkubali mtoto wangu aingie na siwezi mkubali mtoto ya mwingine aingie. Mwena-inĩ wake Juma Lenegiro, umwe wa athuri a itũra mwena ũyũ, nĩ ataũkĩirwo atĩ irua rĩa airĩtu nĩ mũgarũ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere, kuona rĩu ye nĩ ũmwe wa barothi arĩa makomithĩtie irua rĩrĩ na njĩra nene. Tumekataa maneno ya mimba za mapema, tumekataa maneno ya ukeketaji ya wasichana, na tumekubali kuwa watoto wamepata masomo na wataendelea kusoma. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Athegio mũno Wanjiru wa Maina nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kũgĩte na nditimũrano gatagatĩ ka aikari a mwena wa West Pokot na maabitha a borithi thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ maabitha aya a borithi nĩ marahũrire rithathi arĩithia a mahiũ mwena ũyũ. Nditimũrano ĩrĩa iracũngĩrĩire ikuũ cia andũ erĩ gũkũ angĩ aingĩ magĩthiĩ na mbere kũhonia nguraro cia mwĩrĩ cia rithathi. Aikari a gũkũ nĩ maugĩte atĩ o matiragitirwo ta Kenya. Gũkũ atongoria angĩ kuma gũkũ West Pokot makĩũria thirikari nene na ya kaunti gũkorwo makĩeheria maabitha aya a kaunti mwena ũyũ.
Wiguano uria ukoretwo gatagati ka maabitha a ugitiri kaunti-ini ya West Pokot na aikari no urathi na mbere na guthuka. O ni thutha wa maabitha a KDF gwikia nduthuki iria itigite andu eri makuite na angi kugurara mihango-ini ya uri muthenya wa keri kiumia giki. Tukasikia mlio ya risasi na mabomu ambayo imepigwa kilomita 2 karibu na nusu kutoka hapa kwa mpaka ya Pokot hapa na Turkana. Na ile ripoti tumepata pale ni kwamba wale wanajeshi wa KDF waliweza kufiatulia vijana ambao wamekuwa wakichunga ng'ombe na hata kuweza kujeruhi mmoja wao ambaye sasa amepelekwa hospitali, amepigwa risasi mguu na amepelekwa hospitali. Maabitha aya ni mahithukire arithia aria Amerikanite ati mari na micinga itari mitikirie na kurerekana ati ni maingatithirie arithia aya aria mamarumiririre makienda gucoka na mahiu mao, na riboti cionanitie ati aikari onao ni mahithukire maabitha acio na kumaguraria. Sielewi maana ya KDF ni nini kati ya Wapokot na Waturkana, kwa sababu kama walikuja ili waue Wapokot, walikuja ili wanyang'anye ng'ombe wa Pokot, mimi sioni ya kwamba itatusaidia namna gani. Itasaidia kumaliza vita ama uhasama kati ya Pokot na Turkana aje kama serikali kuu kupitia KDF watalalia upande moja. Mieri eri mihituku andu atatu ni moragirwo ni nduthuki ituri-ini ria Samach na gucungiriria mirurungano iria yatongoretio ni atongoria a itura ria Kapenguria. Mwaka muhituku maabitha a KDF ni marathire makiria ma mahiu 200 ituri-ini ria Masol na kuraga arangiri matura-ini ma Kadegoi, Kangok na Lotapat maria marigainie na kaunti ya Turkana. Atongoria a West Pokot matongoretio ni Senator Julius Mugo na mubunge wa Sigor Peter Lochakapong na makomithetie ndeto ino na kuorota maabitha a ugitiri ni gwakiriria rumena gatagati ka aikari a Pokot na aruna ao a Turkana. Oho atongoria aya ni moretie thirikari kumehereria maabitha a KDF kuma gicigo giki na kuriha arithia hathara iria emagumeire. Tunamwambia Duale kama haja ama kama kazi ya KDF ambayo walikuja kufanya ni kunyanyasa wa Pokot, afadhali wasiwe hapa. Handu-ini hake kamishona wa borithi kaunti no Khalif Abdullahi ni ugite ati uhoro uyu ni urarumirirwo maumirite thutha wa thirikari gutuma maabitha a KDF kaunti-ini 6 iria ciirikanite ati ire ugwati-ini. Ribotera Muthingi TV, titagwo Derek Gathombe. Na riboti iyo niyo gukorwo igituhe kamweke aroka gigagwikiria ndugathi haraya wona twacokereria nitugukorwo twina riboti ingi na tukorwo tukiingira kuria iharo-ini. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi
shilingi 1000. Wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hatia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hatia Supermarket. Mwana tata kitoko. Wewe na umeshinda nini? Yote. Hansa. Nalala. Karibu ndani ya Hatia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, install prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hatia Supermarket, a world of choice. Nitwagicokereria imwe kwa imwe tuigire iharo-ini citu kuria mbitika cia golf ni inyagetio bururi wothe handu warumana kuria maundu ma muico mbitika-ini cia Safari Tour ihanikire kiharo-ini gia Karen Golf Club kuria muhotani wa mbitika ici Dismas Indiza ni ahotire kuinuka na kimanjika gia ciringi 150 na ningi emathira titi wa guthaka mbitika-ini cia Magical Kenya. Mwandiki witu wa Boy Wajau ni egwikinyitie kiharo-ini giki gia Karen na tuhaririria riboti ino ya mathako. Riri mbitika cia golf ithiete na mbere kunyita thinga. Ngaragano cia Safari Tour ni ciinikireire kiharo-ini kia golf gia Karen gukwari kaunti-ini ya Nairobi. Captain wa kirabu giki gia Karen Collins Ojambo augite hari bata muthako wa golf gukorwo kihurwo njeki wona niguo kani kibesha. Through the Kenya Open Golf Limited, we will continue with this partnership. I'd like to thank the tournament administration team and also our course team who spent a lot of work in ensuring that the course is in good condition, and I believe that you enjoyed every moment when you are playing. To the winners, congratulations, and wish you the best in the next step that will be coming after this event. Munene wa Kenya Golf Open ururugamirire wendia ni oritie athaki na muno aria makorwo makihutia mbitika cia Magical Open agwetikia ati ni makorwo makihotana na oguo ni meke minene ya gukorwo makirirukia federa ya kirabu giki. Ours is just to urge you to keep practicing. We want you to win this the Magical Kenya Open 2024, and we are there to support you. We are also going to have the golf for the disabled. Those who will be able come and watch. We'll have the 10 pros from the European Tour who will be coming here for the first time. So it's good that we also come and see the golf that's going to be played at that level. For my now is just to thank you and wish all the winners congratulations, and looking forward to better golf and great golf as we go into the Magical Kenya Open. Nake munene wa wendia wa fegi ya SBM Magdalene augite fegi ino ya SBM ne guthie na mbere kunyitira muthako wa golf gutigirira bururi wa Kenya uri handu ki mafururi. So as SBM Bank, we are honored to be here today. We have been here from Saturday, and it's been an amazing time being part of this this safari tour. So I would like to thank the leadership of Patrick Oba, as well as Ronald Meru and the rest of the committee for really putting together a spectacular event. And to all of the pros, the amateurs, and everybody who played, I think you've put up a spectacular show, and we are very proud to be part of this event. SBM is also stands for State Bank of Mauritius, and we are out of Mauritius, which is also another golf haven. And as you know, golf is something that is in our DNA. So we're happy to be here.
and we are committed to ensuring that we are doing more and more for this particular sport. We believe that as we enhance our technical capabilities as golfers, we will really make Kenya a sporting haven. And that is what is our commitment, and we know that we'll be doing more. So for all of the pros and for everyone who will secure tickets into the Magical Kenya Open, we say congratulations, and we can't wait for the next event. Icio safari tour ni gutigirira athaki kuma guku bururi-ini ona wa bururi memathira tigiti wa guthaka ikereka-ini ria Magical Open beteka iriga ikorwo githakirwo kiharo-ini kia Muthaiga mweri-ini oro uyu. But in terms of that, you can tell by the scoring has been very low the last couple of events. Shows guys are ready for the Open, I think. And in terms of that, yeah, like I said, I'm just looking forward to a couple of days off and then get back to practicing ready for the Open. Handu-ini ha Muthingi TV njitikaga Wambui wa Njau. Thegio muno Wambui wa Njau nĩ riboti ĩyo ya mathako. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya arĩa marĩ na wathe arĩa magakinyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mahenya nĩ mathiĩte na mbere kwambĩka meharĩria mao. Timu ĩno ĩtanyĩtwo kuma bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ kuria igagĩkorwo ĩgĩkinya bũrũri-inĩ kana mwena wa Dubai garagaro-inĩ ici cia kĩmabũrũri. Coaches wale select hii kambi kwa maneno ya high altitude. Nimejitayarisha vizuri, niko tayari kuleta call kwa 5,000 and 1,500 tukisaidiana na wenzangu. Tunatayarisha kwenda Dubai. Tunajua kwamba tunaenda kuwin vizuri. Tunatarajia tukue na performance mzuri. Pande wa coaches pia anatuelekeza mzuri na tuko ready compete. Tuko ready kujiandaa kwa hii mchezo na matumaini yangu ni ya kwamba tu ninapoenda nje naweza kimbia mzuri ili niweze kushinda kwa time, ili time yangu iweze increase kwenda juu kwa ile ya last year. Nacio mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa nĩ cikĩrĩtwo ikereka-inĩ rĩa semi-finals na kũrĩa maũndũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtanyĩtwo kũritũha bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maũndũ ma gũikara gĩthemba gĩkĩ, Nigeria magũtũngana na South Africa, nayo Ivory Coast magĩtũngana na DRC Congo. Na hau niho mwiroreri witũ ngũkorwo ngĩtirihĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maitũ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa nao twakĩnyitanĩra mwena wa Facebook, nĩ twakĩmuona na mawoni manyu, na arĩa twakĩnyitanĩra nao gũkũ mwena wa studio arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ makorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩirio nĩ producer wako mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njau, director wako mũndũ gwĩtwo Tael Aizo auma mwena wa graphics, na kwa transmission tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wathĩka. Niĩ njĩtĩkaga Wairimũ wa Kimani, hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga ngwendithĩirie ũtukũ mwega.